Nĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru arĩa rĩu maiyũrĩtwo nĩ ihoru na kĩmako kĩnene kuona ũrĩmi wao ndũrĩ na baita ta mũtugo kumana na moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Chenye tunakuza haiendi mahali. Arĩmi aya maugĩte atĩ makoretwo makĩaga thoko ya magetha mao kuona biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo, ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra harĩ kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus. Na sana tunakuza nyanya, tunakuza boga, tunakuza mishiri. Na sasa hivi chenye tunakuza haiendi mahali. Juu hata tunaajiri watu wakulima, lakini tunawalipa na ile chakula tulivuna. Tumekuwa tukipanda hapo mbeleni, wanunuzi wanakuja, wanachukua hiyo nyanya, wanaenda wanauza, kesho wanarudi, wanachukua zingine. Lakini sasa kwa vile sasa wako manyumbani mwao, hakuna watu wa kuuzia, sasa waingii kwa mashamba. Tunavuna nyanya kama hii, tunashindwa na mali ya kupeleka. Moses Gitonga ũrĩa nĩ mũrĩithia wa ng'ombe cia iria augĩte atĩ kũhingwo kwa mĩkawa gũkoretwo kũrĩ igũtha inene kũrĩ we kuona ndarĩ na thoko ya iria rĩake ihinda-inĩ rĩrĩ. Last week nikajipata niko na karibu 70 liters of milk na sina soko. I decided ipatiwe ng'ombe na jau. Hii ng'ombe naona hapa, nikasema wakunywe weke tukamue, kesho yake nitakamua wakunywe, just like that. It is very unfortunate, it is not the best thing to do, lakini sikuwa na namna ingine ila kupatia ng'ombe maziwa. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ĩtuĩke ya kũrora arĩmi na ritho rĩa tha na njĩra ya kũmateithĩrĩria gwĩtiria moritũ maya. Wakati tuliambiwa ati tutapata mbegu, hatukupata. Tena tukaelezewa ati tutapata fertilizer, tena hatukupata. Tulingoja, tukangoja mpaka wakati wa kupanda, wakati ukapita. Obila tu kwa serikali ni angalau waone kama watatusaidia na mbegu, fertilizer ya kupanda na tinga za kulima, juu hatuna hata hizo. Ona thengia wa thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti gũkorwo ikĩgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte ya kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya coronavirus, thirikari ici ikoretwo irĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra arĩmi kuona ũrĩmi wĩragwo nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. So we are struggling, lakini